116. Atongoria kaunti-ini ya Nyandarua nimonanitie kwaga kuiganira ni gicigo gia tauni ya Nyahururu gukorwo kiri kaunti-ini ya Laikipia. Riu makienda kaunti ici igiri ikoragwo ikigayana utongoria uria umaga tauni-ini ya Nyahururu. Tumia mwendi thayo. Matongoretio ni Governor Francis Kimemia. Atongoria ya maugite niyo makoretwo manyitite itemi nene hari gukura gwa tauni ya Nyahururu, na uguo ni hari bata utongoria wayo ukorwo ukiuma kaunti-ini cieri. Mbeca ciothe irathie Laikipia na Nyandarua County ndiri ona nduru milioni 100 jasho ya andu a Nyandarua County. Kanyandarua aria atwikire ati ni were kamagira andu aria angi mwatu athara andu angi magakama. Kwa ihinda iraya kaunti ya Laikipia na Nyandarua ikoretwo ikigucaniria tauni ino, gukirikana gitumi kia ngucanio ni gukura kwa naihenya, na nikio o mutongoria akoretwo akimereria mata. Tutina tunywa ate kila kitu, tutunywa andu aitu, tutunywa mbeca citu, jasho itu yothe tuturete tukite guku, headquarters citu ciothe cie guku, wabici imwe ciakwa cirio guku, oza ciamwe mario guku. Andu aria mathia kuruta wira Nyahururu ni andu a Nyandarua. Actually, the people who own Nyahururu ni andu ake a Nyandarua. Mubunge wa gicigo kia Oljolorok Michael Muchira augite ona gutuika ni makoretwo na miario na atongoria kaunti-ini ya Laikipia, miario yo ndiri iragia na umithio, kuona ni ikoretwo igikururia na njira nene, na riu marenda ikorwo ikihanyukio. So we need to co-manage nigetha resources iri gukorwo igioka ri tukorwo ni iratu benefit andu a Nyandarua na andu ake a Laikipia. Atongoria ayeri maritio hindi ya igongona ria mathiko riria riratabanirio mwena wa Gatimu gicigo-ini kia ubunge kia Oljolorok. Ni wa bata muno onakorwo ni turarira Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.